Ayuthi 19 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na gũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmarekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi 100,000 o mũndũ. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Judy Caster Nthuku ahete mwena wa thitango thukũ 21 kũrũgamia ũira mũiganu kuonania atĩ ayuthi aya nĩo manyitire itemi ũthũkangia-inĩ wa indo ici. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me because the matters they used to justify the detention being suspects of the investigation by taking witness statements, obtaining call data on the applicant's cell phones, analysis of CCTV footage, valuation of the property destroyed being done, are all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. Mawakiri arĩa marũgamĩrĩire ayuthi aya matongoretio nĩ Paul Kirago, Nderi Ndĩani na Samuel Gĩchigi matũgĩrĩtie igoti nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhoto kĩa ayuthi aya. Gũtirĩ na itũmi njiganu cia kũiga andũ acio kũrĩa cell thikũ 21 ona mũthenya ũmwe, na igoti rĩauga marekererio o ũmũthĩ ma sign personal board na maheana sureties. Ũcio nĩ wĩra ũkũrĩka na ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ, ũguo andũ acio mekũrara mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacoka mweri 21 July nĩgetha twĩrwo harĩa investigation ikinyĩte. Ihinda-inĩ o rĩu maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũtetera kĩhoto kĩa ayuthi aya kuona hathara ĩrĩa yahanĩkire yatabanirio nĩ mĩkora ĩrĩa yarĩhĩtwo kũharagania mĩrũrũngano ya thayũ. Bũrũri wa Kenya wathagwo na gatiba na gũtirĩ bũrũri wathagwo nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa ngwĩciria ũkĩra rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, wathagwo na kĩwatho. Noguo nĩguo igoti rĩauga, rĩoiga atĩ kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya na gatiba ya Kenya, andũ acio matiragĩrĩirwo nĩ kũrehwo ũthuthuria ũtarĩkĩte. Ona na thango nĩ atĩ andũ a gwitũ Karau na Nyandarua nĩ tũyaine na nĩ tũĩ andũ arĩa marehetwo Karau marĩ goons ciaumĩte kũndũ tũtoĩ ithuĩ, magĩũka gũcina kũndũ kũrĩkũ nĩgetha manyitithie ateti fulani, tondũ ĩyo yarĩ njama nene mũno. Mĩtugo ĩno ya borithi gũteng'era ĩkanyita andũ ĩgacoka ĩkoka kũhoya rũtha toguo megwĩkĩte atĩ maikare na andũ arĩa manyitĩte matarĩkĩtie gwĩka ũthuthuria nĩ wareganwo naguo, na igoti rĩa Karau ũmũthĩ nĩ rĩaheana itua rĩagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo police stations ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Rĩkiai ũthuthuria, gĩai na ũira mbere ya kũnyita andũ mũmatware thĩinĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.